tiguo noguo yes na no tuthiete wega na ke baby top ni atunengera 100,000. Asante sana girigana ni mwe. Thank you mutumia waka wa tene ni murwaru na one murwaru mutumia waka wa tene ndatetwo matigaturogere uyu ndakarogwo. Asante sana. Thank you very much baby top ni gwitikira guka guko na kunyitira mundu gwitwa Pastor James mena Regina Aganewe na please tondu muci gutire irio inoka uruge njuke. Icio ni ciringi girigana rimwe kuma kwi baby top na no tuthito wega muno kogi ni tuma na kiheo gikuheanitwo ni mugathe Uhuru Muigai Kenyatta. No ina kiheo kia munene kinau Bwana Megue Kamau Megue the PA to the former president ako wapi? Kaira Bwana Megue okay. Arauga Ken. Haya. Thank you. Mundu gwitwo kogi ndirenda gutambura ati ni tukurugamirwo ni Daba Mobile Spares. Yes. Ni tukurugamirwo ni Petans Kenya. Yes. Na ni Donna Wakafura Joseph in the house. Na nogo mwita haha uguo nigetha okay. Golf Hospital, More Farm Fresh, Macau Plus, Dabe Place na West Hill Properties. Na no tuthite wega muno kogi. Twoe bia cie haha. Yes, cia mundu witagwo Sekjen Goni wa Thoita arehe mbeca agitugeithagia. Karibu sana Sekjen Goni wa Thoita. Duberia jara igoko go JKA ika reure Sir James Regina Aganewe, congratulations sana netukie na maundu maikara meke mewi magithe tigo maikara meke ndigoge ikia kanyamu hau wa Kirumba ikia ki wa Kirumba ikigana muthuri he ni araruria igana rimwe igima reke ndikimwongerera riri 30 ciakwa ngiri 30. Thank you very much. JKIA ni iko wima na ni matuhengera 30,000 ugai marathimo. Thank you Kogi. Asante sana Kogi na no tuthito wega muno nigukurehera kairetu kangike haha kairetu keha getagwo Njoki uka ona investor Njoki uka ona investor uyu ungi ona we ukoha uturehere mbeca asa ti ucio uyu endagia indo cia miako very good na ni asaprayaga indo ciothe cia miako matirisha mahiga muthanga na hau no tukwitira Elder Kigomo one and only kusema na kutenda. Sir James namba haha uheo 0700 197 228 na Elder Kigomo no arokira Elder Kigomo uka Elder Kigomo the Mungos Properties Limited auga gatiri menya tutigana kana ndairie mwaki ndugakorona na utuko wi maguru. Asante sana. Haya Njoki nera tuhete girigana rimwe na ni atuongerera 20,000. That is 120,000. Thank you Elder Kigomo. Elder Kigomo tuhutiria au Kigomo hanini guo igakuruta moyo na ningĩ wagĩa thĩna ũgakua nĩ mathĩna wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩnaine ũnjeragĩra kaingĩ ũhũragĩra thimũ kũnjũria wokĩra atĩ ũtukũ wĩ magũrũ. Asante sana. Andũ a Duberi mũrĩega ngeithia na guoko korwo nĩ ũranyona. Andũ a Duberi ngeithia na guoko korwo nĩ ũranyona. Nijitagwo David Kigomo na ndoka haha nĩ tondũ yes ukaimwe bia andũ aya nĩ aratakwa. Ũyũ nĩ mũini ũrĩa mũtongu biũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndakũgeithia. Nĩ ndageithĩka. Andũ aya nĩ aratakwa Regina na Saa na niĩ na nĩ tũkoragwo handũ hamwe nao na koguo nĩ aratakwa mĩaka mĩingĩ na tondũ kwĩna andũ aingĩ nĩ ngwenda kũrũgama na kĩheo kĩao nĩ tondũ nĩ andũ a bata na nĩ ngũmahe 50,000. 50,000. Wapi makofi ya Elder Kigomo. Asante sana. Nejwe Sir James ni araina ageni ingi muno na hau no hoto kurehera Maathai. Uka mheshimiwa Maathai. Mheshimiwa Maathai uka mheshimiwa Maathai. Na aria mwe nao na hau no hoto kurehera DJ Junior the Hindi. Maathai and the colleague uka ya. Okay, DJ Junior the Hindi uka DJ Junior the Hindi. Mheshimiwa kidogo DJ Junior the Hindi. Asante. Alright. 50,000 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 Alri
Na ikiwa hapa basi ni Costa moja kabambe tena zaidi, moja kwa moja hapa basi tunakuingilia hadi hapo upande wa Duberi. Kamjeshi ya Duberi mko, tusemeni dangama. Asante sana. Niye jitako DJ Junior the Hindi, tusemanagia Korea mitambo ini haka Meme TV. Haya, leo tugeithio ni mheshimiwa. Oh, besa. Kameme nä gå thå kå ma å thå kå maga ndå teithagia må thuri rendia Wena bia? tå 0700197228 kuma kwä DJ Junior the Handy 5000. Thank you DJ. å cio må ndå wa mathai-inä Mathai Naroko East mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwendete kĩrĩma ĩkai inyuothe nyone nĩ ndakena mũno no nĩ ngwenda kũhoya mheshimiwa wa ngũkũ okorwo ndathiĩte okorwo gũkũ ndakaume haha mena Waititũ matarĩrĩirie ũhoro wa NHIF nĩ mũmĩũĩ aciari aitũ nĩ gũkua marakua mathiĩ thibitarĩ matiroyo nĩ ũndũ wa NHIF nĩ mũĩ ũguo twamahe wiki igĩrĩ matũcokerie marĩa gũtũcokeria nĩ tũkuma bara tuge tũcokerio insurance itũ hau nĩ hega ĩkai ũguo korwo nĩ hega ũguo Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ngũrũgama na Regina hamwe na Sato nĩ aratakwa na 50,000 M-Pesa cash. reke twambe tuwe mbeca ici cia mathai 50,000 nĩ ciendaga kuoywo mũthuri namba nĩ 0700 197 Yes. 228 na nĩ ndĩrona no tũthiĩte wega Investors eragime haha. 0700 ĩkĩrwo nĩ warũ-ĩno hau Yes. 197 228 that is 50,000 no ngĩona mũndũ wa Narok akaruta 50,000 mũndũ ũcio endetie ng'ombe akuĩra ori igĩrĩ no horo ũcio nĩ mwega mũno na no tũthiĩte wega mũno Kogi na nĩ ndona A+ Motors nake nĩ aingĩra ũgũka ũkĩte haha ũguo tondũ nĩ tũgwĩtĩte kambuni no horo ũcio nĩ mwega mũno ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa A+ Motors na Macao Plus na nĩ tũkwendete mũno mũthuri mũrĩega andũ a Duberi mũrĩega rĩngĩ marĩtwa njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya kwendia ngari ĩtagwo A+ Motors kana ngetwo Mwangi wa A+ nĩ andũ a Kĩrĩma yes na no ndũgamĩrĩire kambuni ya kwendia mĩgũnda andũ akwa nĩ mekwarĩtie hau mbere ĩtagwo Macao Plus Properties Regina na mũndũ ũgwĩtwo Sir James nĩ makoragwo marĩ brand ambassador itũ kũrĩa tumĩte nĩ Ngai nĩ Ngai mũtheri na haha tũrĩ nũ no Ngai mũtheri na kũrĩa tũthiĩte nũ no Ngai mũtheri thank you hau nĩho tũrĩ na nĩ ndoka kumagaria Regina na Sir James na ciringi 50,000 rathimwo ni andũ a Kĩrĩma mũtikiugia rathimo Haya. 50,000 kuma kwa Macao Plus na A+ Motors na no tũthiĩte wega mũno Kogi Hena investor ngĩtũgwĩta before tũingĩre thĩinĩ wa wini. no tũthiĩte Investors yongĩrĩ wĩ haha. reke nyambe rĩu ngwĩre Ĩĩ. ona mũgambo ũcio nĩguo ũkĩaria naguo no investor ndĩrenda karĩmbo mũkũrinwo nao moke mokĩte ũguo Yes. angoni wathoita moke mokĩte ũguo Ngoni uma haha. ũka karwĩmbo Ndĩrenda rĩrĩ. Kamau Mĩgue. Kamau Mĩgue Kamau Mĩgue nĩ mũrata. Oka ta mũrata wa Sir wasa James na Regina. ehe Na nĩ anyitagĩrĩra aini mũno. Kamau Mĩgue Reke tũbe twecia mheshimiwa Kamau. Mheshimiwa Kamau Mĩgue harĩa ũrĩ ũka Mheshimiwa Gatũndũ South 2027 gũthiĩ na mbere. thank you very much Na nĩ atũhe 50,000 icio haha. asanti haha tũgwĩtĩra andũ a mĩgambo arĩa marĩ a mĩgambo nĩho tũgwĩtĩra Castro Media nĩho tũgwĩtĩra Neri wa Digital nĩho tũgwĩtĩra Mobis TV inyuothe na gĩkusa ũkai hao na inyuĩ mũrehe indo cianyu twende kazi Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũini nĩ Ngai mwega nĩ ngwenda aini tũtikae kũmaima handũ no nginya orona na nĩndona na no nginya tũkũmahe mweke koguo arĩa tũkũhe Ĩĩ. half a minute thank you makĩrehaga mbeca Ĩĩ. mĩario mĩkuhĩ yes mbeca nyingĩ mambĩrĩirio nĩ evangelist Mary Rincon kuma kũrĩa Priesthood Ministries no horo ũcio nĩ mwega mũno evangelist kindly come ũka ũguo nĩ mwendete ngatho ĩno itũ ugai arathimwo Muriega. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Evangelist Mary Lincoln. Ndoka kũnyitĩrĩra my brother Sir James na my sister Regina. Nĩo njũkire kũnyitĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ arata akwa. Thank you imũrora nĩ gũka. haya
matonu